ni mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ igũrũ
igũrũ. Nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ ũtugi wa magegania ũrĩa ũndugĩte naguo, na ũkanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũnjĩhokeire gũkorwo ho Mwathani, ti ũrĩa ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, nĩ tondũ ndiagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Nĩ kĩũĩ gũtigithũkania nyama na maguta na thakame. Kĩhana rũhiũ rwa njora Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakũhoya ũndigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno. Nĩ ndakũhoya ũndigithũkanie na wara wa thĩ ĩno. Ona mbara cia thĩ ĩno ndigithũkania nacio, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Waganu wa thĩ ĩno ndigithũkania naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Hotithia mwĩrĩ ũyũ wakwa gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Hotithia meciria makwa gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Hotithia ngoro ĩno yakwa gũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki.
rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ na nĩ rĩrĩ ũhoti mũingĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũkarekererie ngoro ĩno ĩbacanĩre thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ndũkarekererie wĩra ũyũ ũbacanio nĩ ndaimono na andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wikendi ĩrĩkĩtie gũthira. Jehova, ndiroĩ nĩ ũkũnjĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiroĩ nĩ ũkũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, mũthenya wa Jumatatũ, gũkorwo ndĩho ngĩaria mũgambo waku na ngiuga kiugo gĩaku. Ngĩgũthaitha Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, na ngĩneana mabataro na merirĩria ma ngoro citũ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Thĩ ĩno ĩngĩũrio tũngĩthirĩte ithuothe tũgathenga, no nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku na nĩwe wĩna muoyo. Jehova, twĩ muoyo na nĩ ũtũhotanĩire. Twĩ muoyo na nĩ ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai witũ. Haha mbere itũ twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge Mwathani. Twagomana tu no getha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Watwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Watwĩhokera kĩgongona gĩkĩ nĩgetha twarie kiugo gĩaku na tũkũhoe na tũgũthaithe nĩgetha ũthaithĩke. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Athuri arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, marĩ matũũra matiganĩte, matũũra ma kũraihu na gũkuhĩ, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra marĩa matũrigicĩirie na matũũra marĩa marĩ kũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Maririkane no matoranĩrie harĩa marĩ, marũĩrĩre mbara ciao ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wamarũĩrĩra no tũgũkena Ngai na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ririkana mĩciĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, maririkane Mwathani. Mĩbango yao yothe ndamĩiga moko-inĩ maku Ngai, maririkane no reke ikinyanĩre. Arĩa mekũraihu mekumagara na arĩa megũkorwo magĩcoka me moko-inĩ maku, ndametĩria tha cia rũgendo na ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Marangĩre o marĩithie no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ kũraihu arĩa megũkorwo makiumagara ũmũthĩ, makĩhũndũka na magĩcoka me moko-inĩ maku, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Andũ othe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma me moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na athuri twĩ nao na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ndamaiga moko-inĩ maku athuri aya Mwathani, o marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mĩkĩre ya maũndũ me moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa marĩ kũraihu na gũkuhĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, reke makũgocithie na makwambararithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũnene waku. Matigithũkanie na mbara ciothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iria ikoragĩrĩra andũ marĩ mabũrũri ma ũgeni. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, maririkane mawĩra-inĩ mao, maririkane biacara-inĩ ciao, maririkane mĩciĩ-inĩ yao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, aya ndahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndamatigithũkania na mbara ciothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani. Ndamatigithũkania na ũru wothe Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Mũthamaki. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Mwathani. Jehova, wĩgocithie nao. Wĩgocithie na bamĩrĩ ici ciao. Wĩgocithie na biacara ciao iria mararuta. Wĩgocithie na mawĩra mao marĩa mararuta. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao nĩgetha ũmaririkane. Ũmatoranĩrie na ũmeke wega. Arĩa maragerera ruo-inĩ nĩ ũmoĩ. Arĩa maragerera mathĩna-inĩ nĩ ũmoĩ. Arĩa maragerera ũgwati-inĩ nĩ ũmoĩ.
Jehova marũĩrĩre no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi mũingĩ. Reke hinya waku ũmakinyĩrĩre no meke maũndũ manene. Ndungata ici ciothe tũgomithanĩtio haha nĩ kiugo gĩaku, tuohithanĩtio nĩ wega waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera wĩra ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũgatuohithania na ũgatũtua kĩndũ kĩmwe. Ũyũ nĩ kanitha waku wa marigĩrĩrio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũgomithania, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mahinda maya. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ thengiũ we Ngai ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Tũtigithũkanie na wara wothe wa ndaimono. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tuaga gũgũkenia no tũkaremwo. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ tũkwenda kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. No tũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Na watũhotanĩra Ngai no tũgũkenera tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Watũhotanĩra no tũgũkwambararia mũthamaki wa thamaki. Watũhotanĩra no tũkuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mũthenya wa Jumatatũ nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa kerĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wa gatatũ na wa kana na wa gatano ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũciinĩ Mwathani, tũririkane tu no tũtoranĩrie. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Ambanĩrĩria na ithuĩ wiki ĩno tũkĩambĩrĩria. Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya mwerũ. Ĩtĩkĩra gũtũrathima na irathimo ciaku iria itongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Namo maũndũ mothe na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Tũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrirĩirie gũgũtungata mũno. Meciria maitũ nĩwe mareciria. Nĩ tũrenda gũtaũkwo nĩ mũgendere waku Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũrũĩrĩra mbara ciothe, ona iria ihithĩtwo nĩ ndaimono, ona iria citũnua-inĩ cia andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Hotanĩra ngoro ĩno yakwa Mwathani, no hotanĩre meciria makwa Ngai. Hotanĩra mwĩrĩ wakwa nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai mũtugi, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũigua tha. Nĩwe Ngai witũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ no twarana na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre mũno. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndarekereria hinya wa kĩrathimo kũrĩ ndungata ciaku, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndarekereria kĩrathimo na ũtugi waku. Aya nĩ mehokekete na indo ciao kĩgongona-inĩ, makaruta icunjĩ cia 10 Mwathani, ona makaruta mĩhothi ya kwĩyendera, makaruta magongona maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũmatoranĩrie kũrĩa marutaga mawĩra mao. Wĩra wa moko mao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Biacara ciao iria marutaga, Jehova ci moko-inĩ maku. Marũĩrĩre Ngai. Mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki, reke ũtorania waku wonekane. Reke hinya waku wonekane. Reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ambanĩrĩria na ithuĩ no twarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrehe
kwa mutwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ilikwambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mwathani arogocwo ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ rũcinĩ rwega nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na ngeithi ciũrĩtwo nĩ wega mũingĩ ngeithi itarĩ na ũhinga ngeithi cia wendo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na wageithĩka uge ameni Bwana asifiwe sana wageithĩka uge haleluya Ngai witũ nĩ mũtugi na ngeithi nĩ ikoragwo ci njega
cingĩkorwo itarĩ na ũhinga ta iria cia mũrũ wa ithe witũ Judasi, iria geithirie Jesu mũtharaba-inĩ, no ciaihũrĩtwo nĩ ũhinga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, andũ arĩa othe tũrĩ nao, na arĩa megũthiĩ makĩingĩraga woro-inĩ, na arĩa matwĩroragĩra silent listener. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Hinya wa gũtoranĩrio ũkuma guoko-inĩ kwa Ngai, na hau ũrĩ nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, hau ũrĩ nĩ ũgũtoranĩrio nĩ hinya wa Ngai. Thayũ na gĩkeno nĩ ikuonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Challenges iria Saitani aharĩrĩirie kiumia gĩkĩ itigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru ũrĩa wothe ndaimono ithugundĩte kiumia gĩkĩ, ũru ũcio ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩa ũrĩ ũigue nĩ ũgũtorania ũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka. O harĩa ũrĩ ũigue nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngoro ĩyo yaku, meciria macio maku, mwĩrĩ ũcio waku ci moko-inĩ ma Ngai, na Ngai ekũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũgũtongoria mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanarũgame kĩng'ang'a-inĩ wĩna ũhinga ngoro, ndũkanarũgame kĩng'ang'a-inĩ kana kĩgongona-inĩ wĩna rũthũũro kana wĩna rũmena. Rũgama wĩna ngoro theru, wĩna ngoro ecaũkĩte ta ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli, wĩna ngoro na meciria mega makinyanĩru. Wĩ harĩ ũrĩ, rũgama wega wĩna ngoro theru na meciria matheru. Ona niĩ ndũgamĩte ndĩna meciria mega na ngoro theru. Ũguo ngĩrekereria kĩrathimo, ndĩrarekereria kĩrathimo kiumĩte ngoro thĩinĩ nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndũngĩrathima mũndũ ũtendete. Mwathani arogocwo. Ndũngĩrathima mũndũ ũtendete. Ona ũngĩrathima mũndũ ũtendete gĩkoragwo gĩ kĩohinga na gĩkoragwo gĩtegũkinyanĩra, no kĩrathimo kĩa mũndũ wendete nĩ gĩkinyanagĩra. Kĩrathimo kĩa mũndũ wendete nĩ gĩkinyanagĩra, na nĩkĩo kuona maheni mahũthĩkire gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Esaũ na Jakubu, tondũ ngoro-inĩ ya Isaka mũndũ ũgwĩtwo Esaũ nĩwe warĩho kũringana na mũtugo wa Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime na njĩra icio ciaku ũrona ta itekũgereka. Kiumia gĩkĩ tũgĩkinya Friday nĩ ũkaruta ũira uge njĩra icio nĩ igerekete. Maũndũ macio maku ũrathiĩ kũbanga makinya harĩa igũrũ makagwa thĩ, rĩu matikũgwa, nĩ kũmbũka megũthiĩ mombũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũru ũcio ũroneka to gũgũkora, nĩ twaũrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na wiki ĩno nĩ wiki gũkorwo ya kĩrathimo, wiki ĩno nĩ wiki gũkorwo tũgĩtoranĩrio nĩ Ngai, tũkĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai na tũkĩhithwo nĩ Ngai, tondũ maũru no maingĩ marĩa mathugundagĩrwo andũ arĩa Ngai endete. Mbara no nyingĩ iria ithugundagĩrwo andũ arĩa Ngai endete. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra, na Ngai witũ nĩ atũtoranagĩria, na Ngai witũ nĩ atũrũagĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũu ũrĩ mathaa maitũ matiraringana na manyu, no mũgambo nĩ ũragũkinyĩrĩra. Rĩu haha bata ti thaa, bata ti mũthenya, bata ti ndagĩka, ta mũgambo ũyũ ũigue atĩ wĩ mũrathime na wĩ mũririkane nĩ Ngai, atĩ wĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ gũkũ Kenya nĩ mahingĩte thukuru,
ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na matikũhobanĩrio na matigũtwarwo nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkuo gĩa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ciana citũ nĩ ndathime na itigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itigũthira, ciana citũ itigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata Ngai ndĩmwendete na ndĩmũthurĩte, nake akanyamũra na tũgatuĩka nĩ tũgũtwarana nake na ndũkamakio nĩ challenges iria mũndũ ageragĩra thĩinĩ wacio, cikorwo cia gwĩkĩra mũndũ hinya, cikorwo cia gũtũma mũndũ omĩrĩrie ngingo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Mwĩkaribu sana arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Theophilus TV fan page na Theophilus page. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na hinya wa Ngai witũ nĩ ndĩwĩciragia ũkangenia na ũkangegia, tondũ ũthiaga kũndũ gũtiganĩte. Hallelujah. Na ngwĩciria nĩ tũkũnyita hinya ũyũ wa Ngai rĩ. Kwĩ hĩndĩ wagĩire moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Samson. Ũcio nĩ hinya, na atĩ wahithagwo njuĩrĩ-inĩ. Samson rĩ, kũgerera hinya wa Ngai rĩ, tondũ ũcio ndwarĩ hinya wa mũndũ rĩ, anoraga kĩana kĩa mũrũthi na maũndũ mangĩ manene ekire. Na rũthĩa-inĩ rwa ndigiri rĩ, kũgerera hinya-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũgerera hinya-inĩ wa Ngai nĩ oragire andũ na rũthĩa rwa ndigiri rũkambucu. Ũcio nĩ hinya wa Ngai. Ũcio nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Suleimani rĩ, kũgerera hinya-inĩ wa Ngai rĩ, akĩgĩa na ũũgĩ. Ũũgĩ ũcio rĩ, ũkĩrirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Ũcio nĩ hinya wa Ngai. Na aya nĩ andũ erĩ njamba, andũ metĩtwo, no mũndũ arĩ na area yake. Suleimani ndangĩageririe kumagara athiĩ akoragane na mĩrũthi, angĩatambũrirwo age gwĩtĩkia. Mũndũ ũgwĩtwo Samson ndangĩatwarĩirwo kana ke muoyo na karĩa kangĩ gakuũ tethi atuithanie cira wa atumia. Toko angĩamahũranirie thĩ na mene ndekwenda ũrimũ, tondũ ĩyo tiyo area yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo hinya wa Ngai ũkoragwo ũgaĩtwo. Ta rĩu we hinya ũrĩa ũgaĩirwo wa Ngai niĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, no hinya wa Ngai nĩ ũkonektaga. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩtirũaga. Ta rĩu korwo ndũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Ũguo Samson oragage mĩrũthi mwena ũyũ na thumbũranage na Afilisti agĩtagia mĩthige. Nake Suleimani atuage cira na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Na ageka maũndũ ma kũgegania. Gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa Ngai nĩ kũrĩ ngoga ĩheagwo athuri arĩa a Ngai a tene thĩinĩ wa Ahibirania 11. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ magĩire na ngumo njega. No ngumo ĩno njega rĩ, yakoragwo ya maũndũ tofauti. Ũngĩtaũkwo nĩ hinya ũrĩa Ngai akũhete wa kũmũgocithia, ũhũthĩre.
hinya ũrĩa Ngai akũhete wa kũmũtĩithia mũtĩithie naguo. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa Ngai akũhete. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ũũgĩ ũcio na ũmenyo tĩithia Ngai naguo. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũũgĩ na ũmenyo, ndakwĩra ũtĩithie Ngai naguo ũũgĩ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo hinya wa kũruta wĩra na moko mao, na matirĩ ũhinga makĩruta wĩra na moko mao. Tĩithia Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ nao makoragwo marekereirio indo moko-inĩ mao, matiendaga kũigua wĩra wa Ngai ũkĩhotoma, matiendaga kũigua wĩra wa Ngai ũkĩhatĩrĩrĩka. Nĩ kũheana indo ciao na ngoro theru na meciria matheru, na ndakũheaga anyitĩte ndakũheaga indo icio anyitĩte, ndaheanaga indo icio anyitĩte na moko make, aneanaga areketie. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio tĩithia Ngai naguo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mahetwo iheo cia kũhonania, na haha nĩho mbaara ĩrĩ ya kanitha. Kanitha ciothe ciendaga kũhonania, atungatĩri othe mendaga kũhonania. Gũtirĩ hĩndĩ Suleimani arĩikarĩra gĩtĩ gĩa Samson, gũtirĩ hĩndĩ Samson arĩikarĩra gĩtĩ gĩa Suleimani. Mwathani arogocwo. Ithuothe twendaga kũiguĩka nĩ twahoera andũ mahona. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo twendaga. Ndikana area ĩyo ĩrũagĩrwo nĩkĩ ũtungata-inĩ. Na rĩrĩa Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ciana citũ, nyonire nĩ kũrĩ ciana ciĩhokeirwo ũtungata wa Ngai mũhithe mũno, no hithĩtwo kahithwo nginya aciari ao, tondũ aciari a ciana nyingĩ nĩ onuhi a iheo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ ũkũnyita, na waga kũnyita wandĩke handũ ũcokere wĩ wiki. Nĩ kũrĩ mwana ũciaragwo wa mũmwe, nonekaga ta atarĩ hakiri, nonekaga ta atareciria, no mwana ũcio nĩ arĩ hakiri. Wĩ mũciari ũngĩigua mwana akwĩra reke nyambe hoe, ewa mwanake, ewa mũirĩtu, tiga kũmũhĩka ahikanie, tiga kũmũhĩka ahike. Mam, nisubiri nisali, njeterera nyambe hoe. Mwathani arogocwo. Nĩwamenya nowe wiki ngĩciarĩte, ndwendaga kũndua, ndwendaga kũnjiara, ndwendaga kũndehera mũtumia. Tiwe ũrahikĩrio, tondũ nĩ tũra misuse iheo cia ciana citũ, o ta ũrĩa tene kahinda kararĩ ho tũrendaga kũmacagũrĩra koci iria megwĩka. Atĩ ũgwĩka koci ya engineer tondũ anko yaku nĩ engineer na nĩwona ũrĩa mũtongu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ aciari mara misuse ũtungata wa ciana, matekũerewa na matekũ-understand. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana waku. Ruta wĩra ũrĩa wĩ waku ta mũciari. Ũhoro wa kũhika na kũhikania umaga kwĩ Ngai. Tiga kũmũruma, wacha kumtusi. Mwathani arogocwo. Tiga kũmuorota. Nĩngereire ũhoro-inĩ ũcio ndĩna airĩtu ta 10 na anake ta 6, na nĩ magereire ruo-inĩ rwa mĩthemba mĩingĩ mũno.
rumanĩte na kũrĩ aciari. Na mwana ũyũ akoiga niĩ mami angĩingĩra rumu yakwa ndihotaga kũhoya. Na warora mwana ũcio ũkona ndarĩ na waganu thĩinĩ wake. Na mwana wa mwanake agĩkwĩra ũguo, niĩ mamu akĩingĩra rumu yakwa ndihotaga kũhoya. Ndihotaga, ndiũĩ nĩkĩ mami akoragwo nakĩo. To mwana athekirie akĩnjĩra mamu aingĩraga akanjĩra hau na kamũgeni, ndũrĩ na kamũgeni? Gĩthirĩ ndũrĩ na mũgeni? Akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũgeni kana nĩ Ngai ngwamba gũtungata? Ũkaiguĩra mwana ũcio tha tondũ e Ngai-inĩ no nyina ndarakũrana. Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũrana. Angĩkorwo nĩ ũkũranaga mwana mwaganu-rĩ, ona mwana wĩ Ngai-inĩ mũkũrane no ũtige kũmũgia. Ona na ndĩraria ũhoro wa ciana iria ciarĩtwo mwana ũmwe. Hau mũnyite wega. Ndienda kwaria ũhoro wa arĩa maciarĩtwo marĩ atatwana. Ndĩraria ũhoro wa mwana ũmwe. Iria tugaga nĩ ciana, nĩ mwana wa mũmwe. Na rĩngĩ ona no akorwo ti wa mũmwe tondũ wa mbere nĩ woragire. Nĩ warutire ihu ũkĩũraga. Ũyũ nĩ wa kerĩ, nĩ bahati nzuri. No tũtibatiĩ kũhũthĩra kiugo bahati kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No kanua gatikĩaga gwĩterera andũ a Ngai. Ciana icio nĩ iragerera maruo-inĩ mangĩ no tangĩhota gwĩciria. Angĩ anake ũgakoraga ona mahikania, arĩa makĩhikanĩtie tondũ no ndĩkĩrĩ nao, mũciari wao ndoimaga kwao. Mũtumia ũcio arathiĩ gwathana nginya kwa mũriũ. Nake mũirĩtu ũrĩa ahikia-rĩ, ũmenye ndaciarĩtwo kũ? Thakame nĩ ĩngĩ. Rĩu mbara ĩkambia, mũrigo ũkaritũha. Kũrĩ ũngĩ wanjĩrire o kaũndũ no ũcio ndarakĩrĩ ho orodha-inĩ ya andũ aya 16 anjĩrĩte tene. Mũirĩtu ahika kwa mwanake ũcio, erirwo nĩ mother-in-law, ũmenye rĩu nyendaga kwĩhũthĩra kana tũhũthĩre ũmũthĩ, tũkũhũthĩra Samueli. Ũmenye rĩu Samueli, ũtũrore wega tondũ nĩ wahikio nĩ Samueli na nowe mũthuri wakwa. Mũirĩtu akĩrigwo ndĩrerwo atĩ, agĩgĩciria nĩ wendo wa mwana. Ũguo mũirĩtu ũcio ekũu ceremonio. Mwanake kũrĩ ũrĩa moaina na nyina. Na Ngai nĩ mũrakaru nĩ maũndũ maya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na maũndũ maya nĩ makoragwo maingĩhĩrĩire mũno, maingĩhĩte mũno. Na mũtikoige atĩ no mabũrũri ma ũgeni, ona gũkũ gwitũ Kenya maũndũ macio me thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ciana, nĩ nguonaga nĩ tũrabatara gũkĩra na twĩre Ngai atũhe roho wa thĩinĩ mũno wa gũkũrana, nĩgetha tũthare ciana citũ na tũcihoere mũno. Mwathani arogocwo. Na ũkĩrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rũgama na nyũmba yaku, rũgama na mwana waku, rũgama na mũthuri waku, tondũ kwĩna ruo, na ruo rũrũ nyendaga kũmũgaithĩria nĩgetha na inyuĩ mũkue. Ndigagĩkue tene nĩ stress. Kwĩna ruo rũhithe rũtarĩ rũrataũkĩka wega harĩ ciana iria ciarĩtwo mwana ũmwe. Mũciari nĩ araũni mwana ũcio
tarĩ beco yake. Ndarenda akorwo e beco ya Ngai, arenda akorwo e beco yake. Na ũngĩtũgĩria mwana ũcio mũno, Ngai nĩamũthengagia. Nĩona Ngai ndarĩ mwana ũngĩ tiga Jesu Kristo na nĩamũneanire. Ũngĩmũtua Ngai yaku, Ngai nĩekũmũthengia. Kwa hivyo jihadhari sana. Mũciari wothe wĩna mwana single, mwana ũmwe, mũhothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no mũrekererie kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ewa mũirĩtu, ewa mwanake, okorwo nĩ ũkwenda maica ma thayũ, rekia mwana ũcio, wĩre Ngai mwana ũcio nĩwe ndanengera. Okorwo nĩ ũkwenda mũtũrĩre wĩna gĩkeno wa Ngai, na akorwo nĩ ũranjigua, mwana ũcio mũhothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no mũrekie. No kĩmũrekia, ũmũrekie na kĩrathimo gĩaku. Nakĩo kĩgongona kĩrekererie ũgitĩri ũrĩa kĩbatiĩ nĩ kũrekereria. To kĩgongona kĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩ mena kana kamwe no matukũ nĩ mathiru. Ũguo chances cia gũkorwo rĩngĩ ũkĩgĩa mwana ũngĩ, to rĩngĩ ũkĩrĩ single father kana single mother, nĩ very minimal. No Ngai nĩegũtũteithia na Ngai nĩegũtũhotanĩra. Rũĩrĩra mwana ũcio na Roho Mũtheru wa Ngai. Tiga kũmũrũĩrĩra na mwĩrĩ na thakame, no tige kũmũ-own. Tondũ nĩndĩronire ngoro nyingĩ nĩ igũtigithũkanio na ciana. No ũcio nĩ ũndũ Ngai anjarĩirie wĩ thĩinĩ mũno, na ndĩraigua maithori maingĩ mũno. Aciari arĩa mena ciana cia mũmwe, ndĩciĩte ũguo. Mwana ũcio mũhande kĩgongona-inĩ. Kũrĩ na ruo rũngĩrekererio ũtũũro-inĩ waku, onawe ũrigĩrĩrie kaburi-inĩ. Mwene wĩra atũmanaga oĩ kwĩna aruti wĩra, na Jehova ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Amĩgomithanagia hena gĩtũmi. Akĩenda kwaranĩria nayo, na akĩenda ĩmũthikĩrĩrie. Atĩ arĩria aciari aya matige gũtua ciana ciao nĩcio Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikĩũĩ, tondũ ũira wa ma ndimũĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega kũnengerana riboti ũrĩa ĩtariĩ. Ndũkanatumũrĩre marũa mene njĩra. Ũngĩtũmwo nĩ Mine Wanjikũ kũrĩ niĩ, ndũkende kũmenya kĩrĩa kĩramba haca. Ndehera marũa macio ũtatumũrĩte. Mwathani arogocwo. Nginyĩria riboti ĩyo ũtatumũrĩte. Ũguo noguo nayo riboti ya Ngai ĩtariĩ gũtũkinyagĩrĩra, twĩna ruo, twĩna kĩeha, twĩna maithori, ĩkinye ĩrute wĩra. Mwene hinya nĩarona ciana ici nĩmũcitikuĩte ta Ngai. Ona angĩ matiraririkana kũgoca Ngai, maragoca ihĩĩ ciao na airĩtu ao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroririkana family ici irĩ na mwana ũmwe. Ngai witũ aromũririkana.
na tiga mwana ũmwe tiga gwĩtara wĩna mwana ũmwe ũngĩkorwo wĩna mĩaka 22 tafadhali usinifanyishe kazi ya bure gũtinda ũkĩhũra thimũ ũkĩnjĩra nĩndakaba mwana wakwa nĩ wa mũmwe ti wa mũmwe wewe utazaa mtoto mwingine na utaongezea ni harĩ level na age wĩthime na wĩmenye atĩ wĩna mĩaka 19 haha penalty ndegwa na nĩranjĩra atĩ wewe wĩna kana kamwe ka mũmwe nĩ ngwamba gũkũria mĩaka yaku tondũ andũ nĩmendete ona kũrutithia andũ a Ngai wĩra mũritũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩndaharĩrĩirie seminar ya atumia a ndigwa magĩũka nginya arĩa makuithĩtie athuri na ndageria kũmababanuĩra nĩ marenda sympathy ya ũndigwa ngĩmera kũu nĩkuo mũgũagĩra kĩgerio tondũ ndũrenda tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũrenda ũtũre ũiguĩrĩirwo tha lekia mwana ũcio Ngai amũhũthĩre kana Ngai eke ũrĩa bangĩte gwĩka na ndiramenya ũhoro ũcio ndiramenyete nĩ ngwaria mũthĩ rũcinĩ ndiramenyete ndirĩcirĩtie nĩ ngwaria mũthĩ rũcinĩ tondũ ũrĩa ngũbangĩte tiguo Mwathani arogocwo we nĩ ũĩ age yaku mwena wĩ mũthuri na mũtumia wa wĩ family nĩ mũĩ age yanyu na nĩ mũĩ ũrĩa mũtariĩ ciana icio nĩ ihothwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wambĩrĩrie kũmũrekia Mwathani arogocwo ũtũnganaga na ũgakora nĩ marema mũno nĩ magana mũno na angĩ ũgakora nĩ ega mũno ti othe ũru na angĩ ũgakora matũrĩkĩtio nĩ aciari ao na angĩ matikĩũragio ngĩka research ya ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo njikarĩte ũguo ndĩ nyiki tondũ njikaraga handũ wana njikaraga ngari-inĩ ũguo na mũno mũno nĩ thiaga handũ hetagwo Paradise Lost ngathi ngaikara thĩ ngeciria ndĩ nyiki ngari-inĩ ũguo ndirendaga gũtuĩria rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai na nĩguo kiugĩte na nĩ kũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ na nĩ njũĩ harĩa marĩ harĩa itoĩ ngwĩraga ndiraririkana Mwathani arogocwo atĩ atumia arĩa magakorwo makĩongithia rĩ nĩ magakorwo na thĩna mũingĩ na nĩ magakorwo na haro kaĩ marĩ na haro kiugo kĩu nĩ ndĩrendaga Ngai agĩkĩre meciria-inĩ makwa na Roho Mũtheru wa Ngai andeithie gũkĩaria na njĩra ĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya tigai kwanĩka ciana cianyu tigai kwanĩka anake anyu na airĩtu anyu nĩ mũmanĩkire mũno agũra mũbuto mwerũ nĩ ũmwanĩkire agũra nyũmba njerũ nĩ ũmwanĩkire agũra gakari nĩ ũmwanĩkire akĩrĩa sapa nĩ ũmwanĩkire atĩ nĩ rafu Bwana asifiwe sana Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ aigua
ndĩrenda twambe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra haha njĩra ĩno nĩ ĩkwemba, yakĩra haha njĩra ĩno nĩ ĩkwemba, tondũ yanembera ingĩ na makarigwo. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna gatagatĩ-inĩ ga ciana ici ciarĩtwo ci cia mũmwe. Ngai witũ nĩ akũhe ũgĩ wĩ mũciari, Ngai witũ nĩ akũhe ũmenyo wĩ mũciari, na please tiga kũmũtua Ngai yaku, tiga kũmũtua hinya waku. Mwathani arogocwo. Tiga kũmũtua tũngĩmwambararia. Mwathani arogocwo. Kĩtombe tũhe rwĩmbo rũu. Nĩ ndona nĩ Luka 21:23. Nĩ ngũrora nĩgetha tũthiĩ na mbere. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Mwathani arogocwo muno. Ona ni no thikagĩrĩria nyĩmbo icio, ndĩcithikagĩrĩria mũno. Rĩngĩ ona nĩ ngegaga onani, na Ngai witũ no mũtugi. Atĩ twaheirwo Roho Mũtheru agĩtuĩka kĩmũrĩ, hitho cia hithwo agatũguũragĩria. Hitho cia maũndũ maritũ na maũndũ moru nĩ thengiũ kwĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ atũguũragĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gatagatĩ-inĩ ga aciari aya na ciana ici, ngwĩciria we kũrĩ experience ĩrĩa wĩnayo kũringana na your sister ũcio ũĩ, your brother ũcio ũĩ, na family ĩyo ũĩ ĩtarĩ ũguo. Na ciana icio nĩ ũciũĩ. Ngai witũ nĩ ateithie aciari, nĩ ateithie ciana ici, na ithuĩ, niĩ wĩra wakwa nĩ gũcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũrerwo gĩcunjĩ kĩho na kĩna gĩtarĩrio. Na angĩ moragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya moimaga nakũ? Maũndũ maya moimĩte nĩ tondũ tũtirĩ twenjera maũndũ maya wega. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ? No nĩ tondũ matirĩ mawenjera wega. Mwathani arogocwo. Nĩ rwĩmbo ũbatiĩ kũrũthikĩrĩria kahora ũtarĩ na ihenya. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Haha tondũ hena ũndũ Roho Mũtheru wa Ngai aguũrĩtie igũrũ rĩa ciana ici, nĩ tũcirekiei tũcineane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũcineane moko-inĩ ma Ngai. Na twĩtĩkĩre ciana icio itawarwo nĩ Ngai. Na igitĩrwo nĩ Ngai na imenyererwo nĩ Ngai. Tondũ mwana wa mũmwe atangĩrorwo nĩ ũgwati angĩtũrĩkio nĩ mũciari. Iburahĩmu nĩ ithe wa ũthingu, onake ndaciarire mwana wa mũmwe, aciarĩte Hagari na mũndũ ũgwĩtwo Ismaili na mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Sara nĩwe waciarĩte mwana wa mũmwe. Bwana asifiwe sana. No Iburahĩmu ndaciarĩte mwana wa mũmwe, arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ismaili na mũndũ ũgwĩtwo Isaac. No Sara mũriũ arĩ wa mũmwe, Isaac. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroteithia ciana citũ, na Ngai witũ aromaririkana na amatoranĩrie. Na twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Ngai ũyũ atwarane hamwe nao, na Ngai areke aciari mamarekie. Oguo kũrĩ ũndũ Ngai arenda kũmahũthĩra mahũthĩre. Matigakũrage, mwana ũyũ ndagakũrage, ndagagũikia irima. Tondũ nĩ kũrĩ aciari mendaga mwana, akenda mwana nginya na gũkĩra Ngai. Na no kũrĩ mendaga athuri makenda athuri gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mendaga atumia ao makenda atumia ao gũkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na amwĩke wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, hitho iria irahithwo agatũguũrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hitho iria irahithwo agatũguũrĩria nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana ũcio mũneane kĩgongona-inĩ, wĩre Ngai, ndirĩ na kwĩrĩgĩrĩra, ndĩrĩgĩrĩire mwana ũngĩ. Mwana ũyũ ndamũnengerana moko-inĩ maku.
mwathani arogocwo. Ngai niwe utumaga ciana iciarwo ciĩ nginyu na itarĩ nginyu na igakũra. Mwana ũcio ũmwe nĩ ũrĩa wĩ nake nyũmba, na ndũrerĩgĩrĩra kana nĩ ũkũgĩa ũngĩ, tiga kũmũtua mwĩhoko waku, tondũ nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai. Kũgĩa mwana atarĩ mũkinyu ti kwenda kwa mũndũ. Mũtumia akĩoha ndeyo ohaga ndeyo nĩgetha aciare, no rũgendo nĩ rũritũhaga. Na nĩkĩo gĩtũmaga wona nĩ kũrĩ aciari makuaga magatiga maciara. Ta mũrata wĩtagwo Benioni, no ithe akĩona nĩ ekũmũcenjia rĩtwa, na nĩ kũrĩ ciana ikuaga aciari magatigwo. Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka, no rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ rĩ, ndũngĩongerera mwana, ndũngĩgĩa hihi mwana ũngĩ nĩ ũndũ wa complication iria ikoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ahũthwo, nĩ aneanwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũrekie rĩu uge mwana ũyũ Mwathani nĩ waku. Kwaya gũkorwo wĩ mũciari harĩ ũndũ Ngai arenda gũkũhũthĩra, no ithenya-inĩ rĩrĩa Ngai angĩingĩra nĩ waigire mũrũguo kana mwarĩguo. Mwathani arogocwo. Jennifer Njoki, nĩ ũĩ age yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩigana, na nĩ wĩna mĩaka ĩigana. Bwana asifiwe sana. No maitho-inĩ ma Ngai gũtirĩ mĩaka, no ndagĩka-inĩ ĩno kũringana na age yaku mũhothe moko-inĩ ma Ngai, na kũringana na ũrĩa wĩiguaga na ũrĩa we wĩbangagĩra, tondũ nĩ wĩyũĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩna ruo, reke ndĩmwĩre, nĩ tondũ wa aciari aya manyitĩte ciana ici tarĩ Ngai. Aciari angĩ marĩ ma intercessor, no rĩu gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ maragia kana mainaga kana ihoya rĩngĩ mahoya tiga ũrĩa mũriũ kana mwarĩ. Ngai akĩagĩrwo handũ haku nĩ tondũ wa mwana. Ngai nĩ arenda gũcoka ithenya rĩake, na kĩrĩa gĩkũgiria gũcwo nĩ gũthengia thengagia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ aroya kanya gake, na reke ngwĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Akorwo niĩ nĩ niĩ ngũgiria maitũ atungate Ngai nĩ ũndũ wa kũnicibu, Ngai nĩ ekũnjoya. Ngai toro tũteithia. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atũtoranĩrie na atũrũĩrĩre, tondũ ngoro-inĩ citũ nĩ ikuĩte ciana ici. Rekei ngoro ici ikue mũthamaki wa athamaki na ikue Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kwamba gũkĩria ũhoro ũcio hau, tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga kana kuongerera. No arĩa victim nĩ maraigua na makanda na nĩma njigĩte ngoro-inĩ yakwa, no ũtũhenirie, nĩ ũmenyaga ũrĩa ũhana. Na nĩ wĩyũĩ. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa
Jeremia 2 twakinyite kamũraini ga 28 na nĩ tũgũthoma ko nigetha uririkane harĩa twakinyĩtie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tuthie na mbere na 29 na Ngai agĩtũteithia ketwambĩrĩria 28 na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ wa Jeremia 2 kwambĩrĩria 28 tuthie na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tuohorerwo mĩciĩ itũ, tuohorerwo ciana citũ, tume ũkombo-inĩ ũrĩa ũragiria tũtungate Ngai. Na kĩgongona ngwĩraga gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Tũhe rwĩmbo rũu. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kũmũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen. Hey, nĩnjigĩrĩirwo indo ciothe haha cia tũmaĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngirini nĩ rĩrĩa ũkuĩte mũrigo wa bũrũri. White nĩ rĩrĩa ũrahunjia thayũ mũtheri kĩgongona-inĩ na bũrũri. Ledi roho mũtheru wa Ngai ruo rwa kĩgongona ũrĩithi na anointing. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 2 ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kaĩ ngai ciaku iria wĩthondekeire nĩgetha ũcinamĩrĩre ũcihoe ikĩrĩha, ta nĩ ikĩarahũke arĩ cio, no gũkorwo hi ciahota gũkũhonokia hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna. Nĩtũratwarana? Nĩ ũndũ atĩrĩ, we Juda, o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri waku maingĩhĩte magĩtarwo rĩ, ũguo nĩguo ngai ciaku cingĩhĩte. Nĩ wanyita hau na nĩ twathomete. Mwathani arogocwo.
Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29, rĩu rĩ mũgũkĩndũithia nĩkĩ kuona atĩ inyuothe mwagararĩte watho wakwa? Ũcio nĩ Jehova Ngai ũroria Jeremia kĩũria kĩu. Tondũ nageria kuohera ciana ciake rĩ, citiaiguire nĩ cioherwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Matiaiguire, matiarũmĩrĩire kĩrĩra kĩu kĩa Ngai. Maandĩko makoria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mũgũkĩndũithia nĩkĩ kuona atĩ inyuothe mwagararĩte watho wakwa? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ka 30. Ndahũrire ciana cianyu ndĩciherithiei, no rĩrĩ ũndũ ũcio warĩ o wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũndũ ũcio warĩ wakĩ? Wa tũhũ. Itigana kũhera ona hanini. Rũhiũ rwanyu inyuĩ ene rwa njora rĩ, nĩruo rwaninire anabii anyu, ta marĩtwo nĩ mũrũthi ũrĩa mũrĩani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra na ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩngĩ ĩrekagĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngaigua kĩeha, na nĩ ngũhoyagĩra Ngai mũno agakũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndĩrethwo maitho mũno ndiramenya nĩkĩ kĩratũma. Bwana asifiwe sana. Ngai agatũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Ta thikĩrĩria wega kamũra-inĩ ka 30, to nĩ ngũthoma kahora. Ndahũrire ciana cianyu ndĩciherithiei. No rĩrĩ ũndũ ũcio warĩ o tũhũ, tondũ itigana kũhera ona hanini. Rũhiũ rwanyu inyuĩ ene rwa njora rĩ, nĩruo rwaninire anabii anyu, o ta marĩtwo nĩ mũrũthi mũrĩani. Rũhiũ rwanyu rwa njora nĩruo rũitĩte thakame ya anabii. Nĩ ahunjia igana maninĩtwo ũteti-inĩ? Nĩ anabii igana maninĩtwo nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua? Nĩ arutani igana meheretio orodha-inĩ ya ũrutani? Rũhiũ rwa njora rĩ, kaĩ ũreciria no ngingo rũngĩtinia? Rũkĩrĩ njĩra nyingĩ rũngĩgera. Wona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩrĩrĩra Jerusalemu, akiuga ũiyĩia wakwa Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga anabii. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ rũhiũ rwa njora rwitũ rũtiraruta wĩra ũrĩa rwagĩrĩire. Rũraruta wĩra wa kũnina kanitha wa Ngai. Rũraruta wĩra wa kũnina athĩnjĩri Ngai na anabii. Rũhiũ rwa njora no rũrũgame ithenya-inĩ rwa rũrĩmĩ rwaku, kwaragia maũndũ ũtarĩ na manamo, kwaragia maũndũ matarĩ na kĩguni, kwaragia maũndũ matarĩ na umithio mangĩninithia kanitha wa Ngai, kana makũninithia kanitha wa Ngai. Na maũndũ macio nĩmo tũkuĩte ngoro-inĩ citũ na rũrĩmĩ-inĩ rwitũ, makarũgama ithenya-inĩ rĩa rũhiũ rwa njora, ũkoraga kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩrĩa mbara yaritũha tũrũithagia Ngai. Tũrũithagia Ngai. Ngai nĩ ũtũtiganĩirie. Na ciana citũ ona cioherwo citiroima mawaganu-inĩ.
na itiroima njĩra-inĩ cia waganu, ciraikara waganu-inĩ. Hiũ citũ iria tũnyitĩte nĩ cia gũtinangia anabii mĩtwe. Rũrĩmĩ rwaku rwĩrĩgĩte kwaria wega rĩ igũrũ wa mũnabii wa Ngai. Rwĩrĩgĩte kwaria kĩrathimo rĩ igũrũ rĩa mũndũ wa Ngai. Tũiyũrĩtwo nĩ njuko, rũmena, rũthũũro. Icio nĩcio hiũ iria iroraga na iranina mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Rũhiũ rũu nĩruo rwaninire anabii a Ngai rwa njora. Maithori marĩa maririrwo nĩ Jesũ akĩingĩra Jerusalemu. Rũhiũ rwa njora rũkĩagithio hinya rwa kũraga anabii. Atĩ we Jerusalemu, Jerusalemu, mũrũ wa Ngai agĩita maithori. Maithori macio nĩmo mathambirie Jerusalemu, nĩmo matheririe itũũra rĩu. Tondũ atangĩorotire Jerusalemu na atangĩitire maithori thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu, mbara ĩngĩrĩ nditũ mũno ũmũthĩ. No nĩtũraikara ta tũriganĩirwo nĩ maĩ na thakame na maithori ciraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩgetha tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Rũrĩmĩ rwaku rĩa mũico rwĩrĩgĩte kũgocithia Ngai rĩ, kana rũrahaga o mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte, rũrahaga o mũthuri waku na mũtumia waku na mwana waku kũrĩa ikaraga na wĩra ũrĩa arutaga. Rũrĩmĩ rwaku nĩ gũcokereria rũcokagĩrĩria kana nĩ kũhurunja rũhurunjaga, nĩ kũũraga rũragaga kana nĩ gũciarithia rũciarithagia. Ndeto ici itarĩ na kĩguni waragia rĩ nĩ ciakĩ? Igũteithĩtie nakĩ? Igenyo icio ũiganagĩrĩra tondũ nĩ ũiganagĩrĩra igenyo wĩ mũiganĩrĩri wa igenyo njorua rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtaigagĩrĩrwo kĩgenyo ariũ na arĩ ithe witũ, reke ndĩmwĩre. Na kĩgenyo nĩ gĩtambaga gũkĩra kiugo gĩkĩ ndĩraria. Kĩgenyo nĩ gĩtambaga, kĩhiũkaga ta mwaki wa nyeki, gĩkĩgeria gũthũkia andũ a Ngai meciria. Mwathani arogocwo. No ũndũ wothe mũũru nĩ ũhiũkaga mũno, tondũ Saitani ihenya. Ndĩmwĩraga Saitani nĩ arĩ ihenya. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũragirie nabii ta marĩtwo nĩ mũrũthi mũrĩani. Wĩra wa Ngai tũũragĩte tũkaũnina torĩtwo nĩ mũrũthi mũrĩani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na tũcenjie muonere wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ, na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe, na tweterere Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tũkuohorwo nĩ thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwene ũthĩnjĩri nĩ egũtuohora ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mwene ũthĩnjĩri nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ. No natuohera tũhana ciana ici kamũra-inĩ ga 29 itigana kũhera. Itigana kũhera. Rekei tũtige kwĩhoka andũ mena mĩĩrĩ na thakame, twĩhoke Ngai. To twehoka andũ no marĩtũtĩria. Wehoka your brother no arĩgũtĩria, wehoka your cousin no arĩgũtĩria, na no arĩgũcuka, no arĩgũcambĩrĩria. No wehoka Ngai ndegũcambia, wehoka Ngai ndegũtiganĩria. Mwathani arogocwo. Wehoka Ngai ona rĩrĩa mbara ciĩ nyingĩ cia kũmenwo, cia kũrumwo na kũigĩrĩrwo igenyo, Ngai ũcio ndegũtiganĩria. Angĩkorwo Ngai ndatigaga mũndũ akuĩte rĩ, we wĩ muoyo rĩ, egũgũtiganĩria nĩkĩ ona ũhũrĩtwo mbara ihana atĩa? Ngai witũ arotũteithia na atũthare
mogwati-inĩ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũrũthi ũyũ mũrĩani nĩ mũrũthi mũninani. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũnina na kũhukia wĩra wa Ngai. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthũkia andũ a Ngai meciria, kũhurunja andũ a Ngai na njĩra ya gũcumĩkĩra, na njĩra ya kũigĩrĩra igenyo, na njĩra ya kwambararia mĩhianano na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai witũ arogũteithia na gũtoranĩria mbara ciothe, na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Atĩ Ngai aroiga ona hũra ciana citũ iherithia rĩrĩa maheririe rĩarĩo rĩa tũhũ, tondũ ciana ici itigana kũhera. Kwaya gũkorwo iherithia rĩrĩa rĩkuo thĩinĩ wa thĩ, tũkahũrwo na mĩrimũ na tũkahũrwo na maũndũ maingĩ, uchumi ũkambatĩra mũno, maica magakorwo me igũrũ mũno. Kwaya gũkorwo nĩ iherithia rĩa Ngai na tũtirahera nĩgetha mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ moko-inĩ ma Ngai. Kwaya gũkorwo mĩrimũ ĩno tũrarwara tũrahũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũcokerere Ngai na tũtiracokerera Ngai. Kwaya gũkorwo ũguo hihi nĩ kĩũria ndakũria. To gũkorwo tũraherithio na mĩĩrĩ ĩno tondũ ĩtũrĩte ikeno-inĩ, ĩtũrĩte waganu-inĩ, ĩtũrĩte maũndũ-inĩ mataragocithia Ngai, ĩkanyitwo ĩgacucangwo, watua gũthiĩ kwaria no gwathimũra, watua gũthiĩ kuuga ũndũ ũgakorora, watua kũhihia ũgaturwo nĩ mbaru. Ona twaherithie tũtiraririkana kũherera Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũherere Ngai nĩgetha mbara ici itũthengere. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũgũcira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũrĩ-inĩ ga 31, atĩrĩrĩ inyuĩ rũciaro rũrũ, ta cũraniai ũhoro wa Jehova. Ha ũhoro wa Isiraeli rĩ, anga ndĩgĩtariĩ ta rũng'ũrĩ harĩo. Ona kana ta bũrũri wĩ nduma ndumanu. Nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ akwa moige ũũ? Nĩ tũtuĩte mĩkwa, tũtigũcokerera rĩngĩ ona rĩ. Andũ nĩ matuĩte mĩkwa ya gũikara waganu-inĩ, na andũ nĩ matuĩte mĩkwa ya gũtuĩka atheist. Nĩ atheist na nĩ your sister na your brother, agakũria Jesũ cia gwĩkagĩra atĩa na Jesũ ciarĩ mũthũngũ. Andũ magatua nĩguo maandĩko maroiga, na nĩ Jehova ũroria. Andũ aya makĩrakarĩtio nĩkĩ makoiga tũtigũcokerera ona rĩ? Reke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 31 rĩngĩ, ga 31 rĩngĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ rũciaro rũrũ, ta cũraniai ũhoro wa Jehova. Rũciaro rũrũ rũtaiguaga, rũtonaga na rũtaiguaga ciĩgamba, rũtamakaga. Rũciaro rwa mbeũ njũru, rũciaro rũtangĩteithũrĩkana, rũciaro rũiyũrĩtwo nĩ ũremi na ũragani.
Luciaro rutari thithi rũrumaga nginya roho mũtheru, na twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rũrũ, Bwana asifiwe sana. Ha ũhoro wa Isiraeli rĩ, anga ndĩgĩtariĩ ta rũng'ũrĩ harĩo. Kamũratua Jehova nĩ kĩndũ kĩũmũ, kamũratua Jesu Kristo nĩ kĩndũ kĩũmũ, kamũratua Ngai nĩ werũ. Mwathani arogocwo. Ũratua Ngai kĩndũ hatarĩ. Nĩ andũ aigana haha maciaranĩirwo na mena Kristo. Ũkamenya your brother ndetĩkĩtie Ngai na ti mũhoi Ngai, na nĩ akwĩraga atuaga Jehova rũng'ũrĩ, atuaga Jehova kũndũ kũmũ. Mĩhũmũ ĩyo akoragwo nayo nĩ yake. Indo ici akoragwo nacio nĩ ciake, ti cia Ngai. Nĩguo ĩ, tondũ aratua Jehova nĩ kĩndũ kĩũmũ, amũtuaga rũng'ũrĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ, ona kana ta bũrũri wĩ nduma ndumanu. Nduma nĩ kuga hatirĩ kĩroho-inĩ, hatirĩ kĩndũ ũngĩona nĩ ũndũ wa nduma. Ndũrĩ nduma, ndakwĩra kĩroho-inĩ nĩ nduma, nĩ kĩndũ ũtangĩona, nĩ kĩndũ hatarĩ. No nduma theri, hatirĩ kĩndũ ũngĩona. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ akwa moige ũũ? Nĩ tũtuĩte mĩkwa. Aya nĩ matuĩte mĩkwa, na nĩ anyu mũciaranĩirwo nao. Nĩ kiugo kĩritũ atĩ nĩ tũtuĩte mĩkwa. Gũtua mĩkwa nĩ ũtara understand. Nĩ kuga atĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũtigaga gũcokerera rĩngĩ orĩ onarĩ. Nĩ tũtuĩte mĩkwa na tũkoiga tũtigũcokerera Jehova Ngai witũ. Nĩ tũtuĩte mĩkwa na tũkoiga tũtigũtungata Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai aroria mũtuĩte mĩkwa ĩyo nĩkĩ? Nĩ gũthaithwo mũrathaithwo mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Tũcokerere Jehova Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha. Na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai twaragia ũhoro wake, ũririkane ndahiũhaga kũrakara. Tha ciake nĩ nyingĩ no ũtugi wake nĩ mũingĩ. Na rĩrĩa aherithia andũ ake nĩ aiguaga ruo ngoro, na akaigua thĩna mũingĩ mũno ngoro. Agera na ngero nĩ aiguaga ruo, ndendaga, ti wendi wake kũninana, nĩ waganu akoragwo akĩnina. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige gũtua Jehova rũng'ũrĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 32. Rĩu rĩ, mũirĩtu akĩhota kũriganĩrwo nĩ mathaga make ma kwĩgemia, kana mũhiki ariganĩrwo nĩ nguo ciake cia ũhiki. No rĩrĩ, andũ akwa matũire mariganĩirwo nĩ niĩ matukũ matangĩtarĩka. Mũirĩtu no ariganĩrwo nĩ mindira yake, ona ya wanariganĩrwo gekĩra mindira ĩmwe. Mina Wanjikũ na Erini Nyaga na Benedita Ndegwa na Milka Gĩtaũ. Kana ũgakora nĩ wĩkĩire tũmindira tũtahanaine. Na nĩ ndakwĩrĩte ngĩkwĩra mathaga ma kwĩgemia ma atumia matikoragwo me moru nĩ andũ matathoma maandĩko. Mathũkagĩra arũme. Mindira icio mwĩkagĩra na mathaga ma mwĩkagĩra nĩ metĩkĩrie kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa Biblia. Atĩ mũhiki ũyũ no ariganĩrwo nĩ mathaga make, mũirĩtu no ariganĩrwo nĩ mathaga make.
to nä kå ä kainä nditå nä akwägemia nä agwäthakaria na nä kä o maheirwo rä twa rĩega magä two ikeno nä getha makenagie Ngai. Korwo no megemie na mwĩgemerie wa kĩroho, mindira icio ikorwo nĩ honoku, mabini macio makorwo nĩ mahonoku, no ti mwĩgemerie wa tattoo. Tũraria ũhoro wa silver na gold na tũu mekagĩra tũu. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũirĩtu akĩhota kũriganĩrwo nĩ mathaga make ma kwĩgemia. No ũriganĩrwo. Ona ti rĩmwe nĩ mũndũ ritũ anariganĩrwo nĩ gacikabu karĩa gaku ga cream yellow ũgagatiga metha-inĩ, no nĩ ũkwendaga gũgakua. Ona ti rĩmwe mwanariganĩrwo nĩ tũmĩcuka tũrĩa twanyu mwĩohaga haha mũrĩ atheru mũno na gaskirt suit kana na gatrosa suit ũguo, gakariganĩra na ũkwendaga kamachi na kagoti kau to nĩ gũthiia gũtũngana na bishop. You see, gakariganĩra. Nĩ kariganagĩra. Ona ti rĩmwe wanariganĩrwo nĩ gathaa gaku ga kwĩgemia. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ti rĩmwe wanakorwo nĩ ũkwendaga gwĩkĩra mbango no nĩ ĩriganĩire kana kwĩgemia-inĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Mathaga maku ma kwĩgemia manariganĩra. Rĩu rĩ, mũirĩtu akĩhota kũriganĩrwo nĩ mathaga make ma kwĩgemia, kana mũhiki ariganĩrwo nĩ nguo ciake cia ũhiki. No rĩrĩ, andũ akwa matũire mariganĩirwo nĩ niĩ matukũ matangĩtarĩka. No ũriganĩrwo ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ũkaririkana ithaga rĩu. No Ngai tũtũrĩte tũriganĩirwo nĩwe kuma rĩrĩa twaciarirwo. Tũtũire twĩhagia. Tũtũire tũgeraga njĩra itagocithagia Ngai. Tũtũire tũgeraga njĩra itakenagia Ngai. Ithaga rĩaku rĩariganĩrwo ũmũthĩ nĩ ũkarĩkĩra rũciũ, nĩ ũkaririkana rũciũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ makomaga mabangĩte nguo ĩrĩa magekĩra rũciũ. Ta rĩu niĩ ndimenyanagia, niĩ Reverend Letcho atangĩeheria nguo ndigũkũhitha, no njĩkĩre cati ĩmwe kiumia kĩgima, ndimenyaga. Rĩu arutaga wĩra mũritũ, ciathondekwo ciahũrwo bathi kweheria. Angĩkorwo ateheretio na ngorwo nĩo ndĩrekĩrĩte ira, ndĩmĩkore na ngoiga ndĩ smart, ndirikanaga. Mwathani arogocwo mũno. Na rũme ngwĩciria mwena-inĩ ũcio anga nĩ ta twaciarĩtwo nĩ Waithĩra ithuothe, Waithĩra maitũ. Ngai toro tũteithie. Mathaga maya nĩ ũriganagĩrwo nĩ ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ũkamaririkana. No Ngai ũtũũraga ũriganĩirwo nĩwe tene na tene. Tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai. O ũguo ũririkanaga mathaga maku. Ũkona ndinekĩra ithaga rĩna ũmũthĩ, ndinekĩra ka Godfather gakwa ũmũthĩ na nĩ ngwendaga gũgekĩra. Rũciũ nĩ ngagekĩra. Ũkaririkana na ũgaikara ũbangĩte ũguo na ũgaikara ũcibangĩte ũkamenya ici nĩ nguo cia rũciũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũgaikara ũcibangĩte na ũkamenya icio nĩ cia rũciũ, tondũ kwanja nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ gwĩkĩra gacati kanyamũ gaka. Rĩu nĩ ngagekĩra rũciũ. No karirikana, no ũtũũraga ũriganĩirwo nĩ Ngai mĩndĩ na mĩndĩ. Ndũririkanaga Ngai, no mathaga maku ma kwĩgemia nĩ ũmaririkanaga. Na wariganĩrwo nĩmo ũmũthĩ nĩ ũkamekĩra rũciũ kanoke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo. Mũhiki no ariganĩrwo nĩ nguo yake ya kwĩgemia hĩndĩ ya ũhiki. Na maũndũ macio no megũcoka marorwo na magĩre. Ona ariganĩirwo nĩ nguo ĩyo. No kiugo kĩa Ngai kĩriganagĩra na gĩkariganĩra biũ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ kĩrariganĩra na gĩkariganĩra biũ. Andũ acio no maroiga gũtirĩ Ngai, aingĩ ao marĩ ahonoku. Aingĩ ao marĩ ahonoku.
mathaga maku ma kwĩgemio mathondekaga wega no kahũra gakuo gaku bathi wega ũgagatandaia wega no gekĩra mĩkũnjo tanira ũkora ngiuga ĩkĩrwo mĩkũnjo na ndihũraga ũcio nĩ wĩra wa Reverend Rachel nĩwe ũhũraga bathi na nĩ ahũra agacenjia ndakwĩra nĩ agaciga kũraihu na nĩo itarĩ nguo iria ciothe ndĩrekĩrĩte last week ni makagai ĩno wekĩrĩte rĩna ĩno nĩ itakĩrĩ ndamĩona Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige kũriganĩrwo nĩ Ngai o ũguo tũririkanaga rũciũ mathaga maitũ marĩa mariganĩrwo ũmũthĩ tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai harĩa akũrutĩte tiga kuona hinya ũcio wĩnaguo tarĩ we wĩhete tiga kũriganĩrwo Ngai ũyũ nĩ akũrekeire kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa iraitĩkire mũtharaba igũrũ tiga kũriganĩrwo tiga kuona tarĩ we ũkagĩra tene nĩkĩo ũrathimĩtwo ũgakinya hau ũkinyĩte tiga ririkana kwĩ Ngai Mwathani arogocwo ririkana kwĩ Ngai tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana atĩ no rĩrĩ andũ akwa matũire mariganĩirwo nĩ niĩ matukũ matangĩtarĩka maita marĩa ũriganĩirwo nĩ mathaga maku no matarĩke no na ndũraririkana rĩa mũico wahoete rĩ ndũraririkana rĩa mũico wahoeire gacai rĩ tũirio watũhoeire rĩ tondũ ugaga ĩkũhĩa ndĩrĩ tene Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ tũtũire tũriganĩirwo nĩ Jehova matukũ matangĩtarĩka ũcio mũtumia waku nĩ ariganĩirwo nĩ Jehova matukũ matangĩtarĩka ũcio mwana waku nĩ ariganĩirwo nĩ Jehova matukũ matangĩtarĩka mũthuriguo nĩ ariganĩirwo nĩ Jehova matukũ matangĩtarĩka tondũ nĩ businessman your son nĩ business man your daughter nĩ business woman rĩu matiririkanaga ũhoro wa Jehova no mathaga mao ma kwĩgemia matiriganagĩra ona kajaketi gũtirĩ mũndũ ũriganagĩrwo gakwĩigĩrĩra agĩthiĩ heho nĩ ũndũ wa heho kau ndũriganagĩrwo ũguo kajaketi kau wĩigagĩrĩra na ithaga rĩu wĩigagĩrĩra kana kabũrana kau wĩkagĩra kana kagoti ũragatua ke bata gũkĩra Ngai ũrĩa wakũmbire niĩ ndiendaga kuma nja itarĩ jaketi no nĩ umaga ũtarĩ na Ngai nĩ umaga ona ũtahoete niĩ ndingĩthi kũndũ itarĩ igoti no nĩ ũthiaga kũndũ ũtarĩ na Ngai Mwathani arogocwo harĩ indo tatigaga na nĩwe ũĩ nĩkĩ niĩ kĩbeti-inĩ gĩakwa gĩtiagaga ngiri no kĩbeti-inĩ kĩu gĩtirĩ Biblia gĩtirĩ kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo mũno mathaga maku ndũriganagĩrwo mokiumagara tarĩu mũkĩbangĩte indo iria mũgũkua na ithuĩ andũ aikia gathwiti hau gagũtanuka kabigiji gagũthiĩ ũkĩrĩaga na kũu kĩndũ gĩa kũrĩa ndũriganagĩrwo na nĩ ũramenya kĩrĩa ũrĩrĩa ranji na kĩrĩa ũkũrĩa thaa inya no kiugo kĩa Ngai ndũrĩ handũ gĩtaragĩra na ndũraririkana rĩa mũico wathomete Biblia rĩ ũgĩthiĩ na njĩra kana wakinya gwaku wabici andũ aingĩ a biacara matirĩ handũ ha kũhoera Ngai no nĩ marĩ harĩa mataragĩra mbeca ciao
andũ aingĩ arĩa makaga manyũmba manene matirĩ handũ ha kũhoera Ngai, no nĩ marĩ harĩa maigaga safe na njohi ciao na mathaga mao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Taũkwo na ũmenye atĩ ũmũthĩ nĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai, no ndũrariganĩrwo nĩ kwĩhumba. Ona ũrakĩmenya kũmacithania nguo na kĩratũ, na ciaga kũingĩrana wega ũkaruta hau ndũceragĩrwo. No ndũhotaga kũmacithania kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hau ndũhotaga. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtue matua mega na marũmu gũikara tũtariganĩirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ndiganĩirwo nĩ Ngai, nawe nĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũikare mũririkanĩte Ngai, na mũikare mũtariganĩirwo nĩ Ngai. O ũguo tariganagĩrwo nĩ mathaga maku, ndũkariganĩrwo nĩ Ngai. O ũguo tariganagĩrwo nĩ wallet yaku, tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai. O ũguo tariganagĩrwo nĩ kwĩhaka perfume yaku, ndũgathiĩ ũkĩnungagĩrĩra andũ njegeke, tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. O ũguo tariganagĩrwo nĩ ithaga rĩaku rĩa kũhaka kĩratũ rangi, nĩgetha umĩre harĩa wĩ smart na andũ mone wĩ mũndũ, tiga kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ũkiumagara ũmũthĩ, umagara na Ngai na ũcoke na Ngai, no thiĩ ũririkanĩte Ngai. Kaba ũriganĩrwo nĩ gathaa gaku kana tũmindira twaku, no ndũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na watĩĩa Ngai ũyũ we wa mbere, maũndũ macio mangĩ maku mothe nĩ mekũgacĩra. Mwathani arogocwo mũno. Mathaga maku niwe ũĩ nĩ marĩkũ marĩa ũheaga first priority. No mũthenya wa ũmũthĩ cenjania, uge rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndagarũrĩra, tondũ ndĩna matũ ma kũigua uge wa Ngai, atĩ mathaga makwa nĩ mahoya, ithaga rĩakwa nĩ ũtungata ngĩthiĩ wĩra, ithaga rĩakwa nĩ kũgoca, na macio ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku namo, Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩguo tũkwambĩrĩria prayer and fasting itũ, na tũkwambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa hivyo leo hakuna sapa. Leo watu wasikule sapa, na itakuwa kutoka leo jioni, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tuta break Friday jioni. Mwathani arogocwo. Friday hwaĩ-inĩ. Ũguo mũthĩ wambĩrĩrie kwĩharĩrĩria. Kuma hwaĩ-inĩ gũtirĩ sapa. Na ũrĩa ũkũhota kwambata dry fasting, ambata dry fasting. Ũrĩa ũkũhota, tumefungua hivyo. Ũrĩa ũkũhota kwambata dry fasting, ambata dry fasting. Na ũrĩa ũtekũhota dry fasting, ona watua kũrĩa, tiga kũrĩa kwĩhũnĩrĩria.
nĩ twanyitanĩra nĩ kuma ũmũthĩ hwainĩ. Kwa hivyo leo kuna breakfast na kuna lunch, lakini kutoka jioni twende hivyo mpaka Friday jioni to break. Oroce nĩ ũkoĩ mwega, na nĩ kũrĩ andũ marahota mũno kwambata dry fasting tondũ nĩ tũrekĩra na hinya. Rĩu nĩ ithaga rĩmwe rĩa Ngai tũrehumba rĩa kũhota kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na kũgiria mwĩrĩ ũyũ irio, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩendete irio ta mwĩrĩ ũyũ. Githĩ nduonaga mwĩrĩ wagaga irio ũkarakara, ũkambĩrĩria kũhũta, ũkambĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe, ũkambĩrĩria mbara. Mwĩrĩ wambagĩrĩria mbara. Ndĩrarĩo nĩ mũtwe tondũ nyuĩte cai, nĩ ndĩraturwo nĩ haha ũguo tondũ ndirĩte, niĩ ona ndiraigua ndĩna hinya tondũ nĩ ngũkua nĩ tondũ ndirĩte. Mwĩrĩ wambagĩrĩria mbara nditũ na nginya na ũkaga kuona. Nĩkĩ ũrandora tũtarona? Ndirona tondũ ndirĩgĩte kũrĩa. Mwĩrĩ wambagĩrĩria mbara, na twatoria mbara cia mwĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ng'aragu, rĩgũkorwo rĩrĩ ithaga rĩa goro mũno ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũrĩ gũkoragwo mũndũ disciplined. Nĩ twerwo tũkũrĩa ranji ũmũthĩ na breakfast nĩguo ngwĩka. Hwainĩ ndigũkĩrĩa supper. Rũciũ nganyua tũmaĩ kana nganyua kajuici kana ngarĩa kanyamũ kani. Na nĩ kũrĩ andũ matoborete nĩ tũkwaria icio hwainĩ na njĩra nditũ mũno na ngakenera Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe marũgamĩte na wĩra ũyũ wa Ngai, na arĩa othe marũgamĩte na ithuĩ, na arĩa othe marũgamĩte na kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na mũkĩririkane gĩthomo gitũ kĩa Friday mweri 2, na ndĩretĩkia nĩ tũkanyitanĩra hamwe na nĩ tũgakĩoya live. Ndĩretĩkia technical team yakwa nĩ kwĩbanga, nĩ tondũ nĩ tũgakorwo na mahoya ma ciana nĩ ihingĩte thukuru, na no tũgathiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera kũrĩa itũũra ritũ rĩa Kawangware. Ndĩrenda kũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, ndĩmũtige moko-inĩ make nigetha nake athiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Nĩwe tũratindĩte nake ira tondũ nĩ arambĩtio nake kumagara thikũ cigana ũna, na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire, na nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru nĩ ndungata ya Ngai, nigetha atwarane hamwe na ithuĩ na arute wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire. John Kahĩge nĩ ndona nĩ ũranjĩra wĩ kũrĩa Loitoktok, ũguo ũgĩũke Loitũgitũ, nĩkuo tweragwo nĩ baba gwĩtagwo Loitũgitũ, ũgĩũke na mboco cia kũu iria ciĩtagwo yellow beans, ndiũ kana ikiumaga na kũu, ũgĩtũrehere. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen amen. Tũtũngane hwainĩ thaa 2.